Riu ameria kanyamu. Na raigira gĩbathi. Kaji kũruta wĩra. Na na raigira gĩbathi gĩa Gĩthũrai. Oru nĩ akire taũni nĩ Gĩthũrai. Nĩ ndagĩũkĩte o. Goka akĩruta wĩra okahora. Nĩ akarute wĩra ndagĩgatarĩire. Tondũ anene twaru kuma ha taũni rĩ. Gũka nginya Gĩthũrai rĩ. Na kendaga ndagĩka 30. Icio nĩ njiganu. Gakoka Gĩthũrai ndagĩka 20 kuma taũni. Icio nĩ 20 na hau nĩ 10. Hau nĩ 10. Rĩu nĩ aratakĩte mathabu. Aikinya gate-inĩ to start. Aroka. Gokinya Roasters rĩ. Ino jamu. Athuri. Jamu. Na kanyamu ke mwĩrĩ. Na kanyamu rĩu nĩ hĩndĩ. Nĩtũtikĩenda. Nĩkanjire gũbangicio. Tũtikĩenda ka 24. Ka 24 nĩ Roasters. Nĩ kũruta ndagĩka 30 okorwo mu. Tũtikĩti 3 rĩu ndagĩka. Tũtikĩti ndagĩka 3. Kajamu kahora. Kajamu kahora. Kajamu kahora. Ndagĩka 10 icio. Jamu-inĩ. Jamu-inĩ. God. Safari Park nĩ karahingũkagĩra. Ithe tiagĩũke. Rĩu nĩ kanyamu kereka 40. Nĩ gakinyũ na nĩ gakĩrinie. Rĩu kanyamu karorete ndagĩka 50. Nĩ anjiri kinya gũthithina. Gũkinya Gĩthũrai rĩ. Na nĩ kware na heho rĩ. Arutĩte jacket nginya bendi. Gũthithina. Aracoka arera mũndũ wa nduthi. Ngua nothi ihenya rĩtarĩ rĩoneka. Ũthiĩ very fast. Nĩgetha agucie heho. Tondũ mwĩrĩ nĩ ũrehire ho. Nĩ kakaka. Gũkinya gate-inĩ yao rĩ. Rĩu ũrugarĩ ndũkĩambatire. Arakorwo nĩ harathima no ũrugarĩ. Kanyamu karĩa gakuonereria ũguo. No ũrugarĩ rĩ. Gũthimwo rĩ. 70. Oi Jesu Kristo. Aretanĩrwo. Mũndũ ũrugarĩ igũrũ. Hapana. Mũndũ nĩ atũrorokĩria. Ndanona mama. Ndanakinya nyũmba. Quarantine. Mwĩroreri wa Kameme TV. Mwĩroreri wa Kameme TV. Ndũkanyegerie mũtambo nĩ tũracokereria. Ikarade. Okenewe dekere. Wenga urere. Okenyona medeko. Wegekone jaba. Shamedeko. Jaba shamekwekwe. Wewe kenere. Forori wake okirete. Nekekela. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom.
kone jaba Shame deko Jaba shame kwe kwe Wewe kenere Forori wake okirete ki Neke keila Mudamaki wa baburu ni suibia moya nano Kerutawa kwa tuwa mawoina magerere Nasambira kamisekina abedinego Makiuga tutike ina merena moya nano